Twanyitana, asanteni sana, mureke tuhoithie ihoya ria kuhinga nigetha tucoke tukiinuke. Ni ndaheneria mu ni. Aya, mngoje kwanza. Dakika moja tu nitakupa. Ni ndaheneria wa mashukuru na ndamwira riu haha tutingiuma uguo tondu andu ni mekire atia riu ndakimwira tondu onake ni athukumaga na gavana ni athukumaga. Lete, lete hiyo riu nigetha o mundu agicoke wa thutha na wakuru githĩ tiguo na na ma MCA mothe maitũ ma Kabete tondu onamo no twamaheire kura, kana tiguo? Na gũkũ nĩ wa Kaihũ na wa Gacũkũrũ, kana tiguo andũ aitũ? Onongorwo no Kenyũ na Kenyũ ciothe cirĩcemanĩria kũ rĩu. Koguo andũ acio othe, asante. Mheshimiwa, naenda kuga kaũndũ, karibu mwesh, alafu tufunge. Nabetuga atĩrĩrĩ, mũcemanio ũyũ wa gavana nĩguo ndauga atĩrĩrĩ, mwagĩkena ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ. Viongozi. Ona mũcemanio wĩtĩtwo nĩ gavana nĩ atĩ mahe ũhoro kũrĩ andũ akwa. Ndire turehere gavana guku na makĩnjĩra mekwenda we mwenyewe ũke na thengio tondũ rĩrĩa ndĩragũkorire nĩ ũretĩkĩrire kũrehe gĩikaro gĩkĩ kĩa mwanya in the history of Kabete. Kabete oe! Ĩno nĩ history nene mũno, Your Excellency, ĩrathomwo mũthenya wa ũmũthĩ. Gĩikaro ta gĩkĩ kĩonekanĩte the year 86, hĩndĩ ĩyo Gatete councillor witũ former, may he rest in peace, hĩndĩ ĩyo nĩguo marĩ na gĩikaro ta gĩkĩ. Nawe mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wandĩka history thĩinĩ wa Kabete nĩ tondũ nĩ warehe Kabete yothe ĩ ng'ima, kuma itoka citũ cia kũrĩa Ũthĩrũ nginya kũrĩa Kareceni, nginya kũrĩa Nyathũna ya kũraihu, nginya Mwĩmuto na Kahinga-inĩ, andũ othe wamarehe gũkũ nĩgetha tũiguithanie kwa kauli moja ya kwamba tunataka maendeleo, na kwa kweli Mungu wetu ni mkuu. Kabete oe! Thank you mũno, Your Excellency, nĩ tondũ hau tũkinyĩte nĩ tuonete hinya wa mahoya na hinya wa Ngai. Nĩ tuonete ũrĩa Ngai atwĩkĩte na maũndũ-inĩ marĩa arathiĩ agĩtwĩkaga. Na makĩria, Your Excellency, ndĩrakwĩrire mũthenya ũngĩ atĩ nĩ ndĩrera Ngai thengio nĩ gũthurwo nĩ andũ aya hĩndĩ ĩrĩa wĩ gĩtĩ-inĩ, tondũ ona ni ndĩ mwendi wa kũrutĩra andũ wĩra, nawe wĩ mwendi wa wĩra, mheshimiwa Gĩthua nĩ mwendi wa wĩra. Ithuothe twatukana na MCA aitũ othe, kuma wa Nyathũna, kuma wa Mũgũga, kuma wa Gĩtarũ na Wothĩrũ, tũrute wĩra twĩ kauri moja nĩgetha wĩra witũ wa andũ a Kabete ũthiĩ wega. Kabete oe! Ĩyo nĩyo spirit togetherness. This is the exact spirit ĩrĩa His Excellency William Samoei Ruto ĩrĩa endaga, na rĩrĩa athiaga matũũra-inĩ akĩra andũ, tũthurei, tũthurei. Arĩa othe maria na makĩria mawoni marĩa twarogota mũthenya wa ũmũthĩ, ũmũthĩ tugire tũtigwĩka siasa, ũmũthĩ tugire tũtikwenda mĩario mĩingĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ uma wa wananchi wa Kabete, na tumechukua maoni yenu na chief officer, CC trade, trade yote ya department, wote wamechukua maoni yenu kwa maanani, na gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũkuga tũkũhingĩra rĩu hau. No, Your Excellency, as I always tell you, nĩ ngwĩraga Juthubu agĩthiĩ agĩkorwo nĩ aria nyina, no acio nĩ ũru mekĩte na nĩ makinyire handũ makĩmwendia na magĩkinya handũ makĩmwĩka ũru. No andũ aya Kabete matirĩ ũru magwĩkĩte, magwĩkĩte wega. Tondũ nĩo makwĩgĩrĩire gĩtĩ-inĩ kĩu. No rĩrĩa mamũkorire rĩ, amathukagĩra indo na tũkonia. Your Excellency, andũ aya nĩo anyu. Ayo nĩo Kabete. Kabete oe! Andũ aitũ, andũ aya, Your Excellency, makĩinũka, tigĩrĩra mĩhuko yao ĩ mbembe, ĩ mboco, ĩ cukari, ĩ maguta. Your Excellency, Your Excellency, namo mabrother maitũ rĩ, mũtikiuge ĩ, namo mabrother maitũ rĩ, anake arĩa nyinyi rĩ, onao mangĩinũka na gacati rĩ, na karaba rĩ, nĩ mekũigua wega. Ngĩrĩkĩrĩria nikitamatisha, nikitamatisha ndio tuweze kumwalika gavana wetu mpendwa. Nataka kuhakikishia wananchi wote wa Kabete, wakati tutakuwa tunaanza hisi soko, tutafanya haki kwa kila mtu na tutaongoza hiyo mswada na tutaongoza hiyo kazi, Mungu akitulinda. Na nawahakikishia kama mjumbe wenu ambayo mlimchagua, pamoja na kamati yenye tutachagua na kamati yote ya department ya trade na kamati zote na gavana wetu Kimani wa Matangi, tutafanya haki kwa kila mtu ambaye ako katika hilo soko letu la Wangige. Mungu wetu awalinde. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Kwa hivyo wakati huu na njĩra ya mwanya no ndĩmũhoe mũrũgame tumkaribishe gavana wetu wa Kiambu. Asante sana andå aitå akambete githä tå tikäaririe na twarĩkanĩra no kanda tũngĩenda gũthiĩ gĩgĩcokerwo mũno na nĩguo mwege nĩ mũhũtire mũrenda gũthiĩ mũkarĩe na mũkima gũkũ mũmenye kĩrĩa mũgũkorwo mũkĩrĩa na mwakĩrwo wa matangie gũkũ na wa macukuru rĩu. Rĩu so no kĩrĩa no nyambe njuge kaũndũ kamwe, sawa sawa. Githĩ mama yũ ndakĩrĩ mũndũ mwega? Githĩ ndimwĩrire kũrĩa Kiambu etagwo Simba wa Kabete, na githĩ ndakĩũĩ gũciĩrĩra andũ aitũ? Ona inyuĩ githĩ ona inyuĩ ndakĩmũciĩrĩra wega nĩgetha Kabete itũ yagĩre tũkĩrĩkanĩre hau hangĩ hau nĩ tũkũmenya ũrĩa hegũthiĩ. No nĩ ũndũ wa kĩũria gĩkũrĩtio haha nĩ mwaria ũmwe waria, nyambe ndĩmwĩre tondũ niĩ nyendaga kwaria mũthenya barigici na andũ akwa arĩa tũhete wĩra gũkũ kaunti me haha. Chief officer witũ wa maũndũ ma thoko e haha, mũndũ ũrĩa tũhete wĩra wa waziri nĩ ũyũ wĩ haha Mboro wa Kang'ethe, na andũ aya othe na Jane acio ngurubu yothe ya kaunti me haha, na andũ aya aitũ arĩa mũrutaga wĩra nao nĩ ndaigua maũndũ mau ndĩmwĩre nĩ ũndũ wa kaũndũ kau kararĩ gũkũ hĩndĩ ĩno. Team ya kuma School of TVET. School of TVET nĩ thukuru wa thirikari nene, ti wa thirikari ya kaunti, na thirikari ĩyo nene acio School of TVET nĩo mahetwo wĩra ũyũ wa kũnyitanĩra na thirikari cia kaunti nĩgetha tũthondeke design kana mĩcoro ya thoko. Rĩu acio mokĩte harĩa gũkĩgĩa na ngucanio ĩyo yarĩ ho na kaũndũ kau nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa moimĩrire kwagĩa na mararamiko mau. Niĩ ta gavana wanyu ũrĩa njĩrĩte na ngatha andũ aya, nĩkĩo ndaiga ngwaria me haha. Wa mbere Ndamerire ndikwenda gũkanaigua kana kuona mũthenya ũmwe mũthigari wakwa aya mena uniform akĩrũndana harĩa na mũtumia ũrendia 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 kĩrĩa, na ndikwenda gũkanona hĩndĩ ĩmwe atĩ mũndũ ateng'eretio na njũgũma akĩhũragwo atĩ tondũ ndarĩhĩte license, kana mũndũ ũcio ndarĩhĩte mbeca cia thoko, kana ndekĩte. Njugĩte atĩrĩrĩ, na tũiguithanie, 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 tondũ niĩ nĩ niĩ mũhete wĩra wa gavana mĩaka ĩno 5. Ũngĩthiĩ rũraya, rũraya nĩkuo kwĩ watho ũrĩa ũiguagwo nĩ andũ mũno. Ũthiĩ mũndũ acere kũrĩa UK, andũ aitũ arĩa mwĩna ariũ a nyũkwa na angĩ a mama wanyu arĩa me rũraya, mũmorie gũikaraga atĩa. London na nĩ city nene ya thĩ yothe, nginya mũthigari wa uniform ndarĩ rũtha rwa gũkua mũcinga. Na kũu nĩkuo watho ũrũmagĩrĩrwo mũno gũkĩra kũrĩa kũngĩ, tondũ watho nĩ aikari gũtĩĩa watho na ene kũrũgamĩrĩra watho, kũmenya watho ũrĩa ũraiga. Twĩ hamwe andũ aitũ? Kwoguo niĩ ta gavana ndĩmerĩte, wa mbere kũrĩa mwandũmire thirikari-inĩ ya kaunti, tũngĩũka gwĩtia andũ mbeca cia kũrĩha, angĩkorwo nĩ ũrĩhe gatuka gaku harĩa ũrenderia, angĩkorwo nĩ ga stall, angĩkorwo nĩ mũndũ ũrendia maembe, ũkue maembe make rũcinĩ ũrehe. Niĩ ndiendagia maembe ka Kiambu, nĩ twanyita andũ aitũ? Koguo ona ũngĩrehe maembe ma mũtumia ũcio, ndinarĩha mbeca iria ciagwo nĩ kũrĩhwo. Ũngĩthiĩ ũkore mwendia wa cabaci, ũkũnje cabaci ciake ũkue ũrehe, ndinarĩha, tondũ icio cabaci ũngĩrehe ndikwendia. Nĩ twanyitana andũ aitũ? Koguo ngĩmera ũhoro wa gũthiĩ atĩ gũtaha cabaci ciene, mandathi na kĩ na icio ndikwenda. Kĩndũ kĩrĩa ndĩrenda, kĩndũ kĩrĩa ndĩrenda nĩ tũgakorwo twĩna mũtaratara wa gũkorwo atĩ mũikari wa gũkũ Kiambu nĩ aramenya angĩkorwo watho ũrĩa wandĩkirwo ũraiga atĩ ũrĩhe ciringi 10, ũkarĩha 10. Ingĩũka ũmũthĩ ngorwo ndũrĩ na 10, ũnjĩre nĩ ũkanengera rũciũ na ũnengere. Nĩ twanyitana andũ aitũ? Rĩu kwoguo rũgano rwa gũtuĩka atĩ he mũndũ ngaigua mũthenya ũmwe ũrahũrwo nĩ thigari ciakwa kana ũrahũrwo nĩ mũndũ wa kaunti ũcio, nĩwe ngwamba kuoera hatua. Nĩ twanyitana? Wa kerĩ, na inyuĩ aikari a gũkũ gwitũ Kabete na Kiambu othe, mũndũ ũrathikĩrĩria, na inyuĩ mũtĩe watho. Nĩ twanyitanĩra? Mũtĩe watho. Onawe ũguo ndera mũthigari ndagakũhutia, onawe ndũrĩ na rũtha rwa kũhũra mũthigari. Nawe wahũra mũthigari, ngũmũikia thĩinĩ. Angĩkũhũra nawe wamũhũra, ona niĩ ngũkore. Nĩ twanyitana? Onawe wamũhũra ndigũgũtiga. So wahũra mũthigari wakwa, nani no ngũkũgĩra. Nĩ twanyitana? Tondũ gũtirĩ mũndũ wagwo nĩ kũhũra mũndũ ũrĩa ũngĩ. Wona mũthigari nĩ ahĩtia, andĩka riboti kana ũke ũthiĩ gũkũ kwĩ Wacaga. Wapi Wacaga? Simama. Ũyũ nĩwe municipal manager, sub county admin ũrĩa waroka gũkũ Kabete, aingĩra wĩra ũmũthĩ. Eko niwe ũroka kuja hapa, we ndio sub county admin, kuja hapa. Andũ aya othe megũkorwo me wabici. Ũyũ nĩwe municipal manager, ũyũ nĩwe sub county administrator wakurwe haha, nĩ mũtongoria witũ wa Kabete endie harĩa, mũndũ ũgwĩtwo Keitie hau, harĩa hena mũndũ ũgwĩtwo Eric nĩ wothĩrũ na thogorie hau, nĩwe tũrũgamĩrĩire gĩtarũ. Koguo Kabete othe hatirĩ handũ tũtarũgamĩrĩirwo. Atongoria aya othe hatirĩ mũndũ ũtangĩtwarĩra iteta rĩaku na igue atĩ ũmwĩre ĩno thũng'ũri ũrona haha nĩ mũndũ wa ndinga na njũgũma, nĩ mũthigari wa kanjũ, na nĩ ũyũ mau mateta manginyĩrĩre, ũkamuona wĩra rũciũ rĩngĩ. Nyambaga kũmwĩra ngo nĩ gũthiĩ. Nĩ twanyita? Tondũ niĩ wĩra wakwa ti gũka kũhũra andũ arĩa mathurire. Wĩra wakwa nĩ gũtungatĩra andũ arĩkũ? Na nĩkĩo na inyuĩ ndamwĩra, nawe wĩ mũikari wa gũkũ, mũndũ ũrĩa wona ũka thoko akwĩra, thikĩrĩria na matũ. Angiuga ũndũ ũngĩ ũtaragũkenia, mweherere. Nĩ twanyitana? Ũngĩkorwo wĩna mateta, thiĩ wĩkĩte. Ongorwo nĩ mbeca cia kũrĩha haku wandĩkĩirwo rĩha ciringi 10, rĩha 10. Nĩ twanyitana andũ aitũ? Kwoguo na inyuĩ vijana, nyinyi mnajua nyinyi ni watu wangu, mũthigari oka ũyũ wĩna uniform, tũngĩtuĩka atĩ nĩ twatuĩka kũhũraga andũ aya, atĩ ũkamũhũrĩra harĩa thoko-inĩ, ona gũkũ gũtikagĩa watho. Nĩ twanyitana andũ aitũ? Tondũ onawe no ũrĩhũrwo na wende akũrũgamĩrĩre. Na wona twambĩrĩria naya kũhũra, tũgũcoka twanjie kũhũra arĩa a DCC. Nĩ wanyita? Tũcoke twanjie kũhũra arĩa a sub county commander. Na ũguo nĩguo bũrũri ũthũkaga na nĩguo itũra rĩthũkaga, tondũ nawe rĩrĩa ũrĩnyitwo nĩ mũkora uge nĩ ũrenda kwarĩrĩrio na ũhũrire mũthigari, nĩ mũthigari ũrĩkũ gũkũrũgamĩrĩra? Nĩ twanyitana? Ndaiga ciugo icio nĩgetha njoke njĩre andũ aya, anake acio matwarirwo igoti-inĩ, nyinyi watu mwende mtoe hiyo kesi, marutĩrwo cira ũcio. Nĩ ngwaria na andũ arĩa anene arĩa kũrĩa TVET, ndĩmere nĩ nyuma gũkũ wa Ngigĩ, na njĩre mũnene wa cukuru ũcio, tondũ maraigaga atĩ nĩ mwahũrire mũthigari, atĩ nĩ mwaigaga nĩ mũgũcina rori yao. Nĩ ngũthiĩ ndĩmere ũhoro ũcio nĩ tũninire, na anake acio cira weherio, macoke wĩra-inĩ mategũthitangwo rĩngĩ. No twarĩkanĩra atĩrĩrĩ, Kabete nĩ ithuĩ tũgũ set example ya gũtĩa watho. Nĩ twanyitanĩra, andũ aitũ? Niĩ mũndũ wĩ gũkũ Kabete, mũhũri biacara, na nĩguo ndoririe andũ aya na Samuel no mamwĩre na mũndũ wothe, athuri acio maria haha, arũgamĩrĩri a matũũra mothe, mũnjĩre mũndũ ũmwe ũmwe ũguo ta kĩara ũmwe, ti erĩ, ũmwe ũrĩ waria handũ gĩikaro kuma rĩrĩa ndatuĩkire gavana mwaka mũgima, aige nĩ arĩa ahũrĩrwo thimũ ũguo nĩ gavana atĩ gwaku wĩna mwaka ũraka ũtarĩhĩire, gavana agakũhũrĩra thimũ atĩ ũndehere ciringi 10. Ũmwe ndĩ ndahũrĩra ngamwĩra atĩ kanyamũ gaka nĩ ka gavana, reke atĩ nĩ ũkũhĩtũkĩrio. Ũmwe aige arie. Gũtirĩ. Andũ arĩa wothe wonaga magĩũka gũkũ na aya, nyinyi watu wangu, nyinyi hapa, na mi nataka kusema wazi mkiwa hapa, mũndũ angĩgagwĩtia mbeca haha, mũndũ ndakana gwĩtia mbeca na rĩtwa rĩa gavana. Niĩ ndiĩtagia mũndũ mbeca. Mũndũ agwĩtia mbeca ũkamwĩra we wĩ mũkora. Nĩho twanyitana? Wakati wa kulipa malipo, rĩhai marĩhi mau nĩmo ndĩraheana basarĩ namo. Rĩu heanĩte basarĩ ithatũ, ndĩrongereire basarĩ mwaka ũyũ ũngĩ, ndĩrahe ciana o mũndũ basarĩ ya 5,000, ũrĩa ciĩ nyinyi mũno, na angĩ ndĩrahe 10,000, nginya ciana icio cigũthoma.